Cũrania rĩu. You are being forced to believe today. Nĩ kwatĩ ũrahatĩrĩrio gwĩtĩkia ũmũthĩ. And the time, the clock, Na mahinda marĩa ihinda, if you look the clock of the Lord, ngĩrora ihinda rĩa Mwathani rĩ, the days that we are in, matukũ ma thĩinĩ wamo, these are the days people to be saved. maya nĩ matukũ ma andũ mahonokio. Now the Lord is saying, Rĩu Mwathani aroiga, I have found that it is useless. nĩ ngoreire nĩ wĩra wa tũhũ. That is the Lord saying. Nĩ Mwathani arauga ũguo. I have found it is useless Nĩ nyonete nĩ wĩra wa tũhũ if I show grace to a wicked heart. kuonania wega wakwa kwĩ ngoro ĩrĩa njũru. Hallelujah. Hallelujah. Don't forget, Ndũkariganĩrwo. I have this message. Hena ndũmĩrĩri ĩno. Everything is possible for the Lord. Maũndũ mothe no mahotekeke he Ngai. Nothing is a mountain. Gũtirĩ ũndũ ũrĩ kĩrĩma. Consider Cũrania, the Lord Ngai killed the firstborns of Egypt. nĩ oragire marigithathi mothe ma Misiri. That was very powerful. Ũndũ ũcio warĩ na hinya mũno. That he was able to distinguish, Nĩ ahote gũtigithũkania, to differentiate gũtigithũkania the people of andũ Israel a Isiraeli and Egypt. na andũ a Misiri. This is a testimony of Israelites. Ũũ nĩ wĩra wa Isiraeli. Oh, how powerful is the Lord! Gũkaigere hinya atĩa. He was able to kill Nĩ ahotire kũũraga the firstborns marigithathi of Egypt, ma Misiri, even animals. ona mahiũ. The firstborns of animals. Marigithathi ma mahiũ. He killed everything. Nĩ oragire ciothe. So nothing is impossible with the Lord. Ti ũndũ mũritũ harĩ Ngai. But the Lord is reminding us, No Ngai nĩatũririkania ũũ. I have found it is useless. Nĩ ngoreire nĩ wĩra wa tũhũ. That is what the Lord is saying. Ũguo Mwathani aroiga. To show my grace Kuonania wega wakwa to a wicked heart. kwĩ ngoro njũru. To a wicked heart. Kwĩ ngoro njũru. Hallelujah. Hallelujah. Sasa, it is useless. Rĩu nĩ wĩra wa tũhũ. Hata Mungu kupatia gari yenye unapenda Ona sana. Ngai gũkũhe ngari ĩyo wendete mũno. He is finding it is useless. Nĩakorera nĩ wĩra wa tũhũ. Do you know why? Nĩ wĩ nĩkĩ? Why do the Lord perform miracles? Ngai aringaga ciama nĩkĩ? He performed the miracle, Aringaga ciama. hallelujah, Hallelujah. to strengthen the faith. Nĩgetha ekĩre wĩtĩkio hinya. That's why when he performed a miracle Ngai aringa kĩama to Abraham's house, kwĩ nyũmba ya Ibrahimu rĩ. do you know what Abraham said? Nĩ Ibrahimu ũrĩa augire. Oh, glory to the name of the Lord. Kwĩtwo rĩa Ngai. Because Nĩ tondũ where he was harĩa arĩ at his prime age, thĩinĩ wa mĩaka yake near to death gũkuĩrĩria gĩkuũ or near to the grave, kana gũkuĩrĩria kaburi. then God performed a miracle Nĩakĩringa kĩama because this was their testimony. tondũ nĩguo warĩ ũira wao. Hey, Aha. I'm worn out now. Niĩ ndirĩ na hinya ndĩ mũthiru biũ. I'm old now. Nĩ ngũrĩte biũ. Even Sarah, Ona Sara rĩ. Ai. ameraruka. Nĩ mũtarũkangu. Because Nĩ tondũ I want us to look there. Do you know what? nĩ ũyũ. If today the Lord perform one miracle, Mũthĩ kĩngĩringa kĩama o kĩmwe. it is enough Nĩ kĩiganu. that we go home Tũthiĩ mũciĩ saying that the Lord has done. tũkiuga Ngai nĩekĩte. Now let us consider this one miracle. Rĩu tũranie kĩama gĩkĩ kĩmwe tu. Sarah, Sara rĩ. she was past the age Nĩakĩrĩtie mĩaka. the age of carrying a baby. Mĩaka ya kuoha nda. Hii ni kama sasa kifuga macho. Haha nĩ ta ũhoro wa maheni. But hapana usitumie hiyo. Ni kitu huwezi hata juu. Sarakasi ũndũ Hallelujah. Amen. But it is the power of the Lord. No nĩ hinya wa Ngai. This woman Mũtumia ũyũ does not even experience wana ndarĩ na ũhoro the signs of fertility. wa maũndũ ma gũkorwo no ũhe nda. Hallelujah. Amen. Do you know what is special about women? Nĩ ũndũ wa magania wa andũ anja. But I'm not interested with it. No ndarĩ na ũhoro na ndeto icio. A woman is fertile every month. Mũndũ anja akorwo na ũhoro wa kuoha nda o mweri. Every month she is ready. O mweri nĩ akorwo harĩrĩirie. I can conceive. No njohe nda. I am fertile. Nĩ na ũhoti ũcio. That is the power of the Lord. Ũcio nĩ hinya wa Ngai.
amfata every month o mweri o mweri the Lord created her Ngai amũmbire that she is ready every month. atĩ aharĩrĩkĩte o mweri Amfata. ndĩna ũhoti Amfata. ndĩna ũhoti wa kuoha. Now Sarah, Rĩu Sara rĩ she was past that age. nĩ ahĩtũkĩte ihinda rĩu. Abraham Ibrahimu rĩ ni mzee. mũkũrũ He cannot make it. ndangĩhota ũhoro ũcio. Hallelujah. Hallelujah. I'm happy in the Lord today. Yacũkĩre Ngai ngatho ũmũthĩ na ikeno. But the Lord No Ngai rĩ changed the situation. akĩgarũrania ũndũ ũcio. So when Abraham received the miracle, Ibrahimu amũkĩrire kĩama hata alipumzika. ona akĩhũmũka. He gave glory to the name of the Lord. ũgoci kũrĩ rĩĩtwa rĩa Ngai. I will have a son. Nĩngũgĩa na mwana wa kahĩĩ. My wife will conceive. Mũtumia wakwa nĩakũhanda. Glory to the name of the Lord. Agoca rĩĩtwa rĩa Ngai. Oh, Jesus. Do you see? Nĩũrona He glorified the name of the Lord. akĩgoca rĩĩtwa rĩa Ngai. How many will glorify the name of the Lord today? Nĩaigana makũgoca rĩĩtwa rĩa Ngai ũmũthĩ. Amen. A wicked heart cannot glorify the name of the Lord. Ngoro njũru ndĩngĩgoca rĩĩtwa rĩa Ngai. The wicked heart cannot see the majesty of the Lord. Ngoro njũru ndĩngĩona ũhoti wa Ngai. The majesty. Ũnene. Yeah. Yes. Ukuu. Ũnene wa Ngai. A wicked heart. Ngoro njũru Hata ajekewe nyumba. ona akĩrwo nyũmba Cannot see the majesty of the Lord. ndangĩona ũnene wa Ngai. Now the Lord is saying, Rĩu Ngai nĩaroiga for grace is shown to the wicked. tũkayaga wakerwo na tũkũrĩ andũ arĩa aganu. They do not learn righteousness. Matimenyaga maũndũ ma ũthingu. They do not see my majesty. Mationaga ũnene wakwa. Then the Lord continued, Ngai gĩthiĩ na mbere. oh Lord, Oe Ngai your heart is lifted high, guoko gwaku nĩ kwambarĩtio igũrũ. but they cannot see it. No matingĩkuona. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Do you know why? Nĩ wĩ nĩkĩ? Not that you don't have eyes, Ti atĩ ndũrĩ na maitho but you have a wicked heart. no wĩna ngoro njũru. That heart Nabii alikuwa anasema. Ngoro ya mũnabii akwaragia ũhoro wayo. That wicked heart Ngoro ĩyo njũru rĩ will not see the majesty of the Lord. ndĩngĩona ũnene wa Ngai. Now the Lord has seen it is useless Ngai nĩona nĩ ratũ rĩu to do even a single miracle. gwĩka kinya kĩama kĩmwe. Abraham glorified the name of the Lord. Ibrahimu akĩgoca rĩĩtwa rĩa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Stay calm Ndĩrenda gũikara so that we can pray. nĩgetha tũhoe. I want us to move in the book of Isaiah, Psalms. Tũthiĩ ibuku-inĩ ya Thaburi. I want to start 105. Nataka uwe makini sana sababu nataka tusome haraka haraka Gũkorwo thikĩrĩ mũndũ ũrĩa tũthome na ihenya igana rĩa so that I ithano can deliver that message. nĩgetha aheane ndũmĩrĩri ĩyo. Psalms 105. Thaburi igana rĩa ithano. Give thanks to the Lord, call on his name, make known among the nations what he has done. 105. Igana rĩa ithano. Ĩgĩcokeria Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩĩtwa rĩake, ũhoro wa mawĩko make ũmenyithiei irĩndĩ ciothe cia thĩ. 106. That is David. Ũcio nĩ Daudi. David. Daudi. 106. Give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever. Gocai Who can proclaim the mighty acts of the Lord, or free declare his praise? gocai Jehova, ĩgĩcokeria Jehova ngatho, tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. 107. Hallelujah. 107. The same David. O Daudi o Daudi ũcio. He is full of praise. Aiyũrĩtwo nĩ ũgoci. He is full of glory. Aiyũrĩtwo nĩ riri. Give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever. Let the redeemed of the Lord say this. Though he have
redeemed from the hand of the foe. Egicokeri Jehova ngatho tondu utugi wake tondu ni mwega tondu utugi wake ni wa tene na tene. Aria akure ni Jehova ni makiuga oguo o aria akurite akamaruta guoko-ini kwa mumaitha. Hallelujah. Amen. Again, the same David. I don't want you to wonder why I'm reading all these scriptures. Psalms 113. Praise the Lord. Praise all servants of the Lord. Sasa ameelekeza sasa kwa servants of the Lord. Praise the Lord. Praise all servants of the Lord. Praise the name of the Lord. Let the name of the Lord be praised, both now and forevermore. Gocai Jehova, mugocei inyuĩ ndungata ici cia Jehova. Kĩgocei rĩĩtwa rĩa Jehova. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrotũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Hallelujah. Hallelujah. This is David. Ore Daudi. Glory to the name of the Lord. Goshi kore rĩĩtwa rĩa Ngai. Oh Jesus. Give thanks to the name of the Lord. Cokeria rĩĩtwa rĩa Ngai ngatho. For his name endures forever and ever. For his love endures forever and ever. Then he continued to say, let the redeemed one to be the first people Amen. to praise the name of the Lord, because he has redeemed them even from the foes. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Why am I reading all this? There is no praise. Praise is lacking. Because this is what the Lord says. He seeks glory. In whatever he do, he is seeking the glory. If today the Lord will build for you a house, those who don't have, if today the Lord will change your life once, he is seeking the glory. But watu wa Mungu, because of the wicked heart, hawatambui. They do not see this is the majesty of the Lord. There's one miracle. Hallelujah. Hallelujah. Sikuwa na nyumba, nimejengewa. Sikuwa na mavazi, lakini siku hizi niko na mavazi. People, they do not recognize the majesty of the Lord. But David is busy praising the name of the Lord. Amen. Glory to the name of the Lord. Praise be to the name of the Lord. I give my Lord thanks because his love endures forever and forever. Amen. He is praising the name of the Lord. That's why in the Isaiah, the Lord is saying, even though I show my grace to a wicked heart, it is useless. Because when the Lord performs a miracle, I'm talking about the miracles now. How many want the miracles today? Hey, people need miracles. The demand of miracle is high than the supply. The demand is high. Give glory to the name of God. Na kama nasema nataka wenye wanataka miujiza wa baki. Hakuna mwenye anaweza enda nyumbani. Lakini hata wenye wanataka kuna maombi. Session ya maombi tubaki. Tabaki watu watatu. It's okay. But allow me to talk this bit.
no mutikiria ari ndeto ici. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Miracles. Ciama. Why do the Lord perform miracles? Geriga ciama niki. Not to misuse his power, Ciahũthĩra hinya wake ũũru. but to seek his glory. No nĩ gũcaria riri wake. And David is seeing the miracle Na Daudi nĩona ciama because he have a nĩ testimony. tondũ ena ũira. My foes wanted to finish me, Thũ ciakwa ciendaga kũnina. so he have a reason Ũguo na gĩtũmi to praise the name of the Lord. gĩa kũgoca rĩĩtwa rĩa Ngai. You don't have a reason to praise the name of the Lord. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũgoca rĩĩtwa rĩa Ngai. Do you have a reason? Wĩna gĩtũmi. Sasa unaona wengine wanafanya, do you have, Nĩ ndĩ na gĩtũmi. nimefanyiwa nini? Njĩkĩirwo atĩa? Hallelujah. Hallelujah. Wengine wangekuwa wamecha kufa. Sasa Angĩ nĩ mangĩkuĩte rĩu. you have a reason Wĩna gĩtũmi Amen. to praise the name of the Lord. kũgoca rĩĩtwa rĩa Ngai. David is praising the name of the Lord. Daudi nĩagoca rĩĩtwa rĩa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Even mahali Ona handũ. Psalms 115, Zaburi 115. he is saying this. Arauga ũũ. Not to us, oh Lord, not to us, but to your name be the glory because your love, because of your love and faithfulness. ti ithuĩ Jehova, ti ithuĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocithia, no rĩrĩ kĩgocithia rĩĩtwa rĩaku o rĩo, ũkĩmenyeke ũtugi waku ona wĩhokeku ũrĩa wĩ naguo. Hallelujah. Hallelujah. Not to us. Ti kũrĩ ithuĩ. Amekataa, Nĩarega. amejitoa hilo vazi Nĩaruta nguo ĩyo la utukufu. ya riri. Hallelujah. Hallelujah. Amejitoa hiyo vazi. Nĩaruta nguo ĩyo. Not to us. Ti kũrĩ ithuĩ. Not to us, Lord, Ti kũrĩ ithuĩ Ngai. but to your name No nĩ kũrĩ rĩĩtwa rĩaku. be glory. Riri ũgĩe. Not to us. Ti kũrĩ ithuĩ. If the glory will be for the Lord, Akorwo ũcio ũkorwo nĩ wa Ngai rĩ. you have the miracle. Nĩ ũkuona kĩama. Amen. You have miracles. Nĩ ũkuona ciama. If the glory will remain to the Lord, Akorwo riri ũgũtiga ũrĩa wa Ngai. hallelujah, Hallelujah. Amen. give glory to the name of the Lord. Yehova ũcikũ rĩĩtwa rĩa Ngai. But he refused. No akĩrega. Akajitoa hilo vazi. Akĩruta nguo ĩyo. Wengine wanataka wapewe gari Akĩmanda maheo ngari. ndio wajitukuze, Nĩgetha megocithie. wengine wanataka nyumba Akĩmanda nyũmba. wajitukuze. Megocithie. Will the Lord glorify himself? Ngai we mwenyewe ndakwĩgocithia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We want to pray. Twenda kũhoya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The Lord is saying, Ngai nĩaroiga. your heart is lifted high Guoko gwaku nĩ kwambarĩtio igũrũ. because the Lord performs the miracle with his mighty arm. To Ngai aringaga ciama na guoko gwake kũrĩa kũnene. It is lifted. Nĩ kuoetwo na igũrũ. All those who are sick Arĩa othe marwarĩte should get healed. magĩrĩirwo nĩ mahonio. All those who are poor, Arĩa othe athĩnĩki they should have. magĩrĩirwo nĩ mone. But they cannot see it. No matingĩkuona. The majesty, the power, the lifted hand of Guoko God. kũrĩa kwambarĩtio kwa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That is what the church, if the wicked heart will be taken away, Akorwo icũru rĩkweherio. will be rebuked, Nĩ gũkũmwo. people will see the mighty hand of God. Andũ nĩ makũra guoko kũnene kwa Ngai. Isaiah said, it is lifted high. Ciarwo nĩ kwambarĩtio na igũrũ. Hata saa hizi, Ona thaa ici it is lifted high. nĩ kwambarĩtio igũrũ. That you should not die with your disease. Twagĩrĩirwo nĩ gũkuona mũrimũ waku. You should not die with your poverty. Twagĩrĩirwo nĩ gũkuona thĩna waku. You should not die Twagĩrĩirwo nĩ gũkua because of your enemies. nĩ tondũ wa thũ ciaku. But they cannot see it. Acio matingĩkuona. They cannot see it Matingĩkuona because of the wicked heart. nĩ tondũ wa ngoro ĩyo njũru. Hallelujah. Hallelujah. Give glory to the name of the Lord. Roca rĩtwa rĩa Ngai. I want to look in the book of Exodus. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Exodus 15. Thama 15. I want to be very quick Arenda gũthiĩ na ihenya to deal with two miracles. nĩgetha arie ũhoro wa ciama igĩrĩ. Amen. Two miracles, Ciama igĩrĩ very powerful, irĩ na hinya mũno that the Lord did. iria Ngai ekire. Hallelujah. Hallelujah. When Jesus was praying, Rĩrĩa Jesũ ahoyaga rĩ, hallelujah, Hallelujah. in his final journey, thĩinĩ wa rũgendo rwake rũkĩrĩkĩrĩra he said this, akiuga ũũ: Father, Baba, everything is possible for you. maũndũ othe no mahotekeke harĩ we.
he had that testimony arĩ na ũira ũcio that everything is possible for his father. maũndũ mothe mahotekeke na ithe. Even today, you need to have that faith. ona ũmũthĩ ũbataraga wĩtĩkio ũcio. Everything is possible. maũndũ mothe mahotekeke. Hallelujah. Hallelujah. Now, this is the Israelites, rĩo arĩ Isiraeli and Moses was their leader. na Musa arĩ mũtongoria wao. In Exodus 15, thĩinĩ wa Thama 15 verse 22. Kuanzia hapo verse 22. mũhari wa 22 kuma hau. Hallelujah. Hallelujah. Then Moses led Israel from the Red Sea, and they went into the desert of Shur. For 3 days, they traveled in the desert without finding water. When they came to Mara, they could not drink its water because it was bitter. That is why the place is called Mara. So the people grumbled against Moses, saying, "What are we to drink?" Then Moses cried out to the Lord, and the Lord showed him a piece of wood. He threw it into the water, and the water became sweet. Nake Musa agĩtongoria andũ a Isiraeli mathiĩ na mbere makiuma hau iria itune magĩkinya werũ wa Shuri, nao magĩthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ werũ-inĩ o makĩagaga maĩ, na makinya Mara makĩremwo nĩ kũnyua maĩ macio ma Mara nĩ ũndũ marĩ marũrũ, na nĩkĩo gĩatũmaga hetwo ũguo Mara. Andũ magĩtetia Musa makiuga atĩrĩ, tũkũnyua kĩ? Nake agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmuonia mũtĩ akĩũikia maĩ-inĩ, namo maĩ macio makĩagĩrĩra. Amen. Amen. Water. maĩ. The water was bitter. maĩ marĩ marũrũ. And the Israelites na Isiraeli rĩ could not drink it. matigahotire kũmanyua. It had poison. marĩ na thumu. No one could drink. gũtirĩ mũndũ ũngĩamanyuire. Hallelujah. Hallelujah. But the same people no andũ arĩa rĩ with a weakened heart mena ngoro njũru rĩ wakaanza kupiga kelele. makĩambĩrĩria kũnegena. Tutakunywa nini? tũkũnyua kĩ? Tutakunywa nini? tũkũnyua kĩ? Then the Lord showed him nake Ngai akĩmuonia a piece of wood. gĩcunjĩ kĩa mũtĩ. A piece of wood. gĩcunjĩ kĩa mũtĩ. Kakuni. karũkũ. Hallelujah. Hallelujah. He told Moses akĩra Musa tumia hiyo kuni. oya karũkũ kau. That piece of wood karũkũ kau. and throw it and heal the water. ũgaikie maĩ-inĩ mahone. Hallelujah. Hallelujah. Water was healed. maĩ makĩhonio. But this is what the Lord told Moses. no nĩguo Ngai erire Musa. Hallelujah. Hallelujah. I will test these people. nĩngũgeria andũ aya. Hallelujah. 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 Give glory to the name of the Lord. Ngai. I will test these people. nĩngũgeria andũ aya. I want to test these people. ndĩrenda kũgeria andũ aya. The Lord, after healing water, thutha Ngai kũhonia maĩ they drank the water. makĩnyua maĩ. This was a miracle. gĩkĩ kĩarĩ kĩama. But the Lord said, I will test them. Ngai akiuga nĩngũmageria. What was he testing them? kĩamageragĩria. I will test these people. nĩngũgeria andũ aya. I have healed the water. ndahonia maĩ. It was bitter. mama marũrũ. Now they can drink. rĩu no manyue. Now I want to test them. rĩu nĩgetha kũmageria. He told them, akĩmera if from now onward, kuma rĩngĩ narĩ gũthiĩ na mbere rĩ if you will hear my message mũngĩigua ndũmĩrĩri yakwa or listen to my instruction very carefully, mũthikĩre ũtarani wakwa wega I'll become your healer. nĩngũtuĩka mũmũhonia. After God performing that miracle, thutha wa kũringa kĩama kĩu I have healed this water. nĩndahonia maĩ maya. It was bitter. mama marũrũ. Hallelujah. Hallelujah. But now, mumekunywa. na rĩu nĩmomanyua. Now I want to test these people. ndĩrenda kũgeria andũ aya. If people will listen angĩkorwo nĩmagũthikĩrĩria to my decrees maigue wathani wakwa and become obedient to me, na manjathĩkĩre I'll always heal them. hingo ciothe nĩndĩmahonagia. God tested them. Ngai akĩmageria Ajue ya kwamba amenye atĩ hii nafsi ngoro ĩno rĩ inatendewa muujiza. ĩrarĩkĩrwo kĩama rĩ Is it after the miracle no kĩama twĩkinyĩrĩte or this heart kana ngoro ĩno rĩ ni nini inataka? nĩ kĩrenda.
God tested. Ngai akĩmageria. I have healed the water. Nĩonetie maĩ. Now give them instruction. Rĩu mahe ũtarani ũyũ. Mkinisikiza, Mũngĩcigua I will always heal you. hingo ciothe ndĩmũhonagia. Na ndio watu wanakosa miujiza. Na nĩkĩo andũ maraga ciama. Why do the Lord perform miracles? Nĩkĩ Ngai aringaga ciama. To test us. Nĩgetha atũgerie. To test you. Nĩgetha akũgerie. Nimetenda hii muujiza. Nĩndaringa kĩama gĩkĩ. Anajaribu kukagua. Akageria gũkũrora. Because the Lord is a tester. Nĩndo Ngai nĩageragia. An examiner. Nĩageragia. Hallelujah. Hallelujah. He is testing the Israelites. Nĩageria Israeli. Ni watu wagani niko nao? Nĩ andũ mũthemba ũrĩkũ ndĩ nao. Akatenda muujiza. Akĩringa kĩama. Watakunywa maji. Makĩnyua maĩ. Then he gave them instruction. Ningĩ akĩmahe kĩrĩra gĩkĩ. Hallelujah. Hallelujah. Give glory to the name of the Lord. Ya kwamba if they follow the instruction of the Lord, Wangĩrũmĩrĩra ũtarani wa Ngai. kama vile ameponya maji. O ta ũrĩa ahonia maĩ rĩ. Hallelujah. Hallelujah. He will become the healer. Na ũtuĩka mũmahonia. Hallelujah. Hallelujah. Wakatembea tena. Magĩthiathia rĩngĩ. God decided to perform another miracle. Ngai agĩtua kũringa kĩama kĩngĩ. Miracle. Ciama. We might enjoy it. No tũkenere. Hey, miracles, miracles. Ciama. But God is testing our heart. No Ngai nĩ kũrĩrageria ngoro citũ. Anajaribu nafsi yako. Arageria ngoro yaku. Hii nafsi Ngoro ĩno rĩ. ni ya mkora Nĩ ya mũkora ĩ. ama ni ya nani? Kana nĩ yaũ. Do you know why? Nĩ nĩkĩ. Let me elaborate further. Reke tarĩrĩrie makĩria. Because Nĩ tondũ if a miracle happens today, kĩama kĩngĩringĩka ũmũthĩ. what do you expect? Ũrĩgereire kĩ? What do we expect? Twĩrĩgĩrĩire kĩ? Or what do the Lord expect? Kana Ngai wetereire kĩ? A person who can fear the name of the Lord. Mũndũ ũngĩtigĩra rĩtwa rĩa Ngai. God has done this. Ngai nĩekĩte ũũ. I was sick. Nyuma mũrwaru. Nilikuwa maskini wa kukufa. Nyuma mũthĩni wa gũkua. Kama wengine nasikiaga huku. Tangĩ gũkũ njiguaga. Walikuja na matabara. Mokire na matangari. But they are no longer wearing his. No igane matirekere matangari. They have glory. Mena riri. But the Lord did a miracle No Ngai nĩkĩmaringire. to test this man. Kũgeria mũndũ ũyũ. Because I'm very happy. Nĩ tondũ nĩarakena mũno. God did not test them Ngai ndamageririe in Egypt. kũrĩa Misiri. He tested them Amageririe after crossing the Red Sea. thutha wa kũringa iria itune. So that Nĩgetha the scripture can be fulfilled. maandĩko mahinge. Two cannot walk without agreement. Andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko. Sasa Mungu akafikiria, Ngai agĩciria. sasa hawa watu, Rĩu andũ aya rĩ. hii ni Bariang'ania, Hii ni nyumba fulani. hii zinaitwa Bares. Nyumba. Na ujui hizo Bares Na ujui bari ici zinakuanga na mapepo mingi sana. kona ndĩmono nyingĩ mũno. Hallelujah. Hallelujah. Kama the family Ta family ya kina Moses, ya Musa. it was a very bad family. Yarĩ family njũru mũno. Ilikuwa familia ya hasira Yarĩ family ya marakara. from the beginning. Kuma o kĩambĩrĩria. But God knew all that, No Ngai nĩoĩ guothe. and he chose Moses. Na agĩthura Musa. But his family No family yake ilikuwa ya hasira kabisa. yarĩ ya marakara biũ. Hallelujah. Hallelujah. Na ndio unaona Moses, Ndakorera Musa instead a humble, handũ henyihie anakasirika, akarakara anaua, akoraga. anaambiwa nenea lile jiwe litoke maji, Arĩria higa rĩrĩa riume maĩ. anaigonga, Akariringaringa. ni hasira. Nĩ marakara. Mungu akakasirika Ngai akĩrakara. sababu Mungu alikuwa anataka utukufu. Tondũ Ngai endaga riri. Say this, Ugo. facing the Lord, Warĩrie let there be water, reka kũgĩe na maĩ. Amen. ianze kutoka. Gati maĩ mbambĩrĩrie. Na wale kanisa Na rokuo kanitha rĩ. waanze kusema glory to the name of the Lord. Hili kũretwa rĩa Ngai. Lakini Musa No Musa rĩ. alifanya Hali akĩhũra. kukasirika Kũrakara. sababu ya hawa watu. Nĩ tondũ wa andũ aya. To a point David anasema Ũkinya Daudi arauga. hawa watu walizuia Moses Andũ aya magirĩrĩirie Musa aingie kule. aingĩre kũrĩa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mungu anajua kila familia. Ngai oĩ o nyũmba o nyũmba. Familia yenu Nyũmba yanyu inakuanga na demon gani? ĩrĩ ndaimono ĩrĩkũ? Hallelujah. Hallelujah. Ya ukahama, Ya ũmaraya, kurukaruka kũrũgarũga, kila mahali. o handũ o handũ. Hallelujah. Hallelujah. Now, Rĩu rĩ. yes, you have decided when nyinyi ni washirika wa Mungu sasa. Mwenye mũtũtũ nĩ mũracirika Ngai. But God must test you. No Ngai no nginya amũgerie. This man, Mũndũ ũyũ rĩ. is he a genuine man? Sasa niulize, Rĩu orie.
naweza cheka sana no atheke muno nyinyi nyote